ni kurira Muthenya mwenye kinya Kaya kugiria maithori Urarira tondu mbere yaku kwi mwihoko Hallelujah Urarira tondu mbere yaku kwina mwihoko Ngai akurathime ukienda kuona mbica cia rwimbo ruu na uthie YouTube ni ukona Susan Sam angĩkorwo nĩ ndakũrathima makĩria you can give me a comment, you can like. God bless you so much. Amen. Rĩu tũgũthi kĩhunjio-inĩ Mwathani arogocwo na ni ndĩ mũini Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ mũndũ wananyona ngĩina handũ ndũkĩoe njara na igũrũ ũkorwo ananyona na please no wega gwĩtĩkĩra atĩ niĩ mũtikũigua ngiuga titititi ĩrĩa mwaragia gũkũ tondũ gwitũ ti gũkũ. Mwathani arogocwo. Rĩu njugire njĩtagwo mwarimũ Elijah Ngũgĩ wa Karanja nĩhonokete Kristo na ni twĩ ndũgũ. Andũ moigaga matirĩ marona gwa gũthiĩ ni gwa gũthiĩ nĩnyonete kũingĩ. Mũndũ gũthiĩ America agathiĩ UK agathiĩ Dubai agathiĩ kũrĩa kũngĩ gwa gũthiĩ githira kĩonete kũingĩ no ngatua wega na ngoro yakwa ngũikara harĩ Kristo. Uga amina. Rĩu ngĩũkĩte gũkũ nĩ gwĩtwo nĩ mũtungatĩri Chege na elders a kanitha ũyũ nĩ thengio mũno na Ngai amũrathime. Rĩu ngeithi na maũndũ macio makinyire mũtungatĩri nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu andũ aya angĩ nao Mwathani arogocwo njoera guoko igũrũ okorwo nĩ ũranyona Mwathani agocwo. Rĩu anĩrĩria hanini. Bwana asifiwe. Eyo imani ni njega but it is suffering from what I call kwashiako. You can do better than that. Bwana asifiwe. That one is better, but you can do better. That one is suffering from marasmus. We can do slightly better than that. Bwana asifiwe. Arĩa matarĩ ahonoku saseni. Hallelujah. Ndegwa moiga poa, angĩ moiga fiti, angĩ moiga sete. Rĩu macio no ngeithi no njega. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkũina twarĩkia kĩhunjio nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Ka twanjire na wĩini mũkwĩra twanjie kũ twambe tũine nĩgetha kĩhunjio kĩarema kĩreme. No igũre mekuga atĩ kĩarema kĩreme tũkorwo tũinĩte. Nĩ ngwĩkũrĩa mũrenda elders yũkai tũine na evangelism na andũ arĩa BDA kũna. Andũ a BDA nĩ andũ arĩa makinyĩtie mĩaka ta yakwa kuma 70 gũthiĩ na igũrũ. Ũkai acio nĩ wa BDA. Andũ a BDA meha brother nĩ ũngĩtũhete rwĩmbo rũrĩa ũgũthakĩte aya tutirĩ na andũ a BDA tabotige tutirĩ na andũ makinyĩtie mĩaka 70 gũkũ. Hallelujah. Nĩ mũhonetio ngoro cianyu. Hallelujah. Nĩ mwagĩtĩkia ndĩ wa BDA muona ndaroha rwĩmbo. Nĩ ndĩ wa BDA na ingĩtua gũcina ngũina cirumanĩrĩire no nyine cinyĩmbo igana rĩmwe itekũrora handũ. Mwathani arogocwo. Okorwo nĩ wenda wĩini ũcio ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku wethe mwarimũ Elijah wamwetha subscribe. Nyĩmbo iria ciothe inĩte nĩ ũgũciona. Nyĩmbo icio ciothe they are hymns. Mwathani arogocwo. Nĩ nyũmba cia kũinĩra Ngai. Nĩ ũndũ wa mahinda rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho mũthamaki nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũtuga. Nĩtũkĩte nĩgetha ũtũhũnie twakũrio tũhingũrĩre mũrango wa igũrũ ũhingũrwo ngoro citũ na nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku na nĩgetha gĩcoke gũtũcenjie na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ gũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩu ndikwenda kũrĩa mahinda. Nĩ andũ aigana metereire kuma kũrĩ niĩ. Mũndũ wothe wetereire kuma kũrĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ thengio. Nĩ andũ aigana metereire kuma kwĩ mũndũ wa Ngai. Rĩu icio nĩ ciũria igĩrĩ tofauti. Arĩa metereire kuma kũrĩ niĩ, arĩa metereire kuma kwĩ mũndũ wa Ngai, arĩa metereire kuma kũrĩ niĩ rĩu nĩ mathira. Arĩa metereire kuma kwĩ mũndũ wa Ngai, ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ andũ aigana metereire kuma kwĩ Ngai. Kĩu nĩ gĩa gatatũ. Rĩu mwetereire kuma ku na andũ makĩoire moko kuma kũrĩ niĩ kũrĩ ndungata. Rĩu nĩkũ nĩ guothe kaba ũngĩeterera kuma kwĩ Ngai. He serviette tafadhali. Ũngĩeterera kuma kwĩ Ngai tondũ weterera kuma kũrĩ niĩ
no age kuona ona ki ni kuri andu monire kimundu giki kimundu kiiru kihumbite thuti njiru kihana chaja ya Nokia marigwo niki no Ngai ari ogite-ini mwathani arogocwo turari horo wa ndungata ya Ngai gwetwo Ezekiel uga Ezekiel yari ndungata ya Ngai munabii na Ezekiel yari mundu wa mwanya muno ni tondu ndumiriri yahetwo ni Ngai mwathani arogocwo ndumiriri yahetwo ni Ngai Ezekiel aheanaga cioneki ciake na ngerekano ya indo cironeka visible objects maundu maroneka koguo unlike other prophets oyo ahuthagira indo cironeka cioneki cironeka mwathani arogocwo Ezekiel ungimenya ari mundu wa mwanya ni tondu onetikira guta Ngai ahunjagia thiini wa streets kana thiini wa mtaa na ahunjirie nduko kana miaka 22 thiini wa streets na Ezekiel nigetha umenye ari wa mwanya makiria ningi Ezekiel nĩaikarire nduko 39 atekuria na atekunyua irio iria arĩaga arumaga na ngundi oguo icio nĩcio iria arĩaga for 390 days. You can see how special this man of God was. Undu wa keri nĩ atĩ Ezekiel hĩndĩ ĩyo eyumĩte kũrĩa na kũnyua thikũ 39 akĩrĩrio ngundi ĩmwe akinyire handũ akĩenja nderu ciake na akĩenja mũtwe wake atũrĩte ng'ũrũtũ mĩaka ĩyo yothe thikũ icio ciothe na mwisho Ezekiel mutumia wake akua akidecide ona dikorera onake. So he did not even weep for the wife after the death. So he was a very, very special prophet. Ando ingi matithomaga maandiko make muno to ni maritu ona ithomo riria rigithomo hana njiguire ni uraigwa mundu ucio ni arageria gukinyira ciugo icio ni tondu maandiko macio makorwo me maritu muno. Ezekiel, they know Ezekiel 47 aroya mundu akamuroka mundu wa mundu ukatume nawe na mundu tekerio hanini garurani gothomo ritu twanjiriirie na Jesu akiaria akiuga nie ni muthabibũ nake awa niwe mũrĩmĩri mwathani arogocwo. Hello tu hamwe akiuga nie ni muthabibũ nake awa niwe ke mũrĩmĩri rĩu na inyuĩ mwĩhonge na koiga atĩrĩrĩ nacio honge ciothe rĩ citaciaraga the fruitless icio ciaguo no kũrengwo mwathani arogocwo na to kũrengwo nĩ irengwo na iteo mwathani arogocwo. Akoiga he maũndũ merĩ nĩ harĩ ũhoro wa kũrengwo na nĩ harĩ ũhoro wa gũcehwo na warĩa marĩ thĩinĩ wake akoiga acio nĩ gũceha gũceha na nĩgetha mathi na mbere na gũciara. Harĩ na maũndũ merĩ haha. Jesu aroiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ mũthabibũ awa niwe mũrĩmĩri we nawe wĩ rũhonge na ruo rũhonge rũthe rũtaciaraga rĩ nĩ gwĩka atĩ rũgwĩkwo atĩa nĩ kũrengwo rũgũrengwo na rũteo. Koguo rĩ angĩkorwo ndũngĩciarĩra mwathani matunda rĩ nĩ kũrengwo no teo no na warĩa maciaragĩra mwathani matunda rĩ acio nao nĩ gũcehwo maigwo raini nĩgetha mahote kũrehe maciaro maiganu mwathani arogocwo. Rĩu njoke ithomo-inĩ tondũ ndarĩkia rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jesu akĩaria ũhoro wa mĩthabibũ no ririkane Jesu athiaga akinya harĩ ona kĩndũ akora mũthabibũ akari ũhoro wa mũthabibũ mwathani arogocwo. Kĩrĩa athia akora nĩkĩo aheanaga ngerekano nakĩo. Ona Ezekiel noguo areka akaheana ngerekano na rũĩ akoiga atĩrĩrĩ ũka mũrũ wa mũndũ nĩ tume nawe mwathani arogocwo ũka mũrũ wa mũndũ nĩ tume nawe ũka tũthiĩ brother ũka. Akĩmwĩra nĩ tume akĩmũruta nyũmba-inĩ hekaru akĩmũtwara akĩmuonagia akĩmwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũkuona makĩgera tigana direction icio cianĩtwo cia north na east na south tigana nacio akĩmũtwara makiuma nja magĩkora he rũĩ rũimaga mwena wa gũthini na rũĩ rũrũ naruo rĩ amũtwara rĩ akĩmwĩra nĩ ũkuona rũĩ rũrũ rĩu magĩgĩthiĩ mwathani arogocwo nĩ wakĩmona nĩ ona Ezekiel no muona magĩthiĩ auga magĩthiĩ makinya rũĩ-inĩ rĩ akĩmwĩra nĩ ũkuona rũĩ rũrũ ũguo rũhana rũĩ rũrũ nĩ rũthaka mũno elda na rũĩ rũrũ rĩ ta tũingĩre nguonie makĩingĩra rũĩ thĩinĩ maingĩra rũĩ thĩinĩ rĩ
agithima mikono yero megana magana matano, agithima mikono magana matano, 500 meters, agithima mikono magana matano, mai make makinya thongwa, nduge thongwa, ero cio ngithongwa, akimwira muru wa mundu nituika ikuruke, magithima mage magana matano, mai make makinya maru, nduge maru, nduge maru, agithima mikono ege magana matano, mai make makinya njohero, kurathi atia, kai guthiaga atia, akimwira bado mage magana matano, mai make makinya cianda-ini makiremwo ni guthie magituika no matuferire. Rekende mucokio ringi nigetha understand the situation. Ruru ni rui ruratherera, mwathani arogocwo, guku ni kuri njui, no rui kuri hakuhi ati ragati one riu gwitu tungiuga inyuĩ mukiuga chai na chafachi, ithu tugaga chai na chafaci, na andu a Murang'a taya muigaga chai na gacabaci. Riu no ciothe ni njitikirie, mwathani arogocwo. Ni twakira rũĩ niguo rũrũ magana matano, mai make makinya, andu kiuge uga, ni tuthi mangĩ magana matano, mai make makinya, ndukihutie make makinya, mangĩ magana matano, mai make makinya, mwathani arogocwo. Ni tuthi mangĩ matano, mai make makinya. Hallelujah. Riu ndumiriri hau. Ni thengio elder. Thank you, chairman. Hindi ya Jesu aroiga nie ni nie muthabibu na wanue murimiri, araria uhoro wake na andu ake. Ha turona uhoro wa rũĩ, na inde turari uhoro wa living water, mai me muoyo, turari uhoro wa Jesu Kristo, mwathani arogocwo. Ndenda gu connect rũĩ rũrũ nĩ ruo Jesu Kristo, mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga rũĩ rũu rwathi rũgathiĩ piũ, rũgakinya rũgakora rũĩ, what you are calling the Dead Sea. Nĩ andũ aigana marĩa mathi Lake Magadi? Ũkoima Nyĩrĩ ũgakĩra ũguo ũthiĩte nginya Magadi, nĩ kũrĩ? Ngai Jehova. Lake Magadi ĩkoragwo mwena wa Tanzania, nĩguo? Tanzania kana Uganda? Lake Magadi ndĩrĩ hanene. Waya njĩra ya Gĩtengera na gũkũ ndũgũthi hanene. It's less than 60 kilometers wĩkore Magadi ya Kenya. No ngĩthi Lake Magadi ũkoraga maĩ, no ti maĩ, ũkona kĩndũ gĩtune, ũgeciria nĩ handũ ũngĩkinya, no nĩ maĩ, no nĩ tondũ wa cumbĩ ũrĩa me marũrũ, ti maĩ rĩngĩ. Koguo no ũthiĩ ũkinye ũguo wĩkore wĩna kũu thĩ. The Dead Sea ni ũndũ wa gũkorwo very salty nĩguo ĩhana, na maandĩko makoiga rũĩ rũrũ rwathiĩte, rwathi rwaingĩra rũĩ the Dead Sea, rũgacenjia maĩ ma the Dead Sea makamaruta ũrũrũ makamahonia. Noguo nĩguo Jesu Kristo ekaga hĩndĩ ĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ arutaga ũrũrũ waku wothe ũrĩa wĩ naguo. Nĩ kũrĩ andũ arũrũ, rekei ndĩmwĩre, no ti gũkũ nĩ gwitũ nĩkuo kũrĩ andũ arũrũ, gũkũ nĩ njũĩ gũtirĩ, no nĩ kũrĩ andũ arũrũ ũũ atĩ ona mangiuma kanitha haha magĩkinya mũciĩ makona ngũkũ ya neighbor nĩ ingĩrire, ũkariganĩrwo atĩ nĩ uma mũhonoku, ũkambia andũ angĩ meciragia no mangĩgĩa ngũkũ, ona no ndĩmĩũrage, na no ũkũrutĩte wĩira haha. Tũ nĩ mũndũ mũrũrũ. Kwĩ andũ arũrũ ũũ atĩ ona elders matihotaga gũtongoria. Kwĩna arũrũ atĩ Ciarĩrĩ wa Gĩrũndĩ, ndũkĩrũgame nene, Ciarĩrĩ wa Gĩrũndĩ, hallelujah. No ũrĩa ũkwĩhumba wega, mwathani arogocwo. Rĩu nginya Ciarĩrĩ arathurirwo na mũtumia ũcio akiuma harĩa mũkĩrĩkia gũthurana, aru athurĩrwo kĩu na ndũĩ nginya kwaria. Kwĩ andũ arũrũ gĩthemba kĩu. Kwĩ andũ arũrũ ũũ atĩ gĩthurano gĩgĩthira ona akoragwo orĩtie kũrĩ thirarĩ nĩgetha acogothe. Kwĩna andũ arũrũ,
no Jesu Kristo hindi ingira thiini wa muturire waku mai macio maingira thiini waku no uhoro ucio honagia mwathani arogocwo ndenda kwari horo wa Kristiano ana uga Kristiano ana mo Kristiano wa mbere uga mo Kristiano wa mbere ni uri okinyetwo ni mai thongwa-ini riu ndenda kwari horo wa mo Kristiano taingirite thiini wa maandiko ndenda kwari horo wa mo Kristiano wi guku uri okinyetwo ni mai thongwa-ini mo Kristiano uri okinyetwo ni mai thongwa-ini uyu ni ona ndari hari ari uyu na kiugo ndendete horo wa kiugo kia Ngai maandiko ndukona agithoma kanitha thiaga akinya ucio ni wathira mwathani arogocwo etagirira andu moime akwiga riu muhunjia ucio nake ri kumite naku ndari kindu kiegonaga mwathani arogocwo mo Kristiano uyu ni tondu mai mamukinyite thungwa ungiingira iria roho-ini ru mwanjira uingira haha uguo hugururu-ini waingiria uguo maguru hau huguru-ini hakoragwo na ndoro akristiano ya makinyitwo ni mai thungwa maihuire ndoro ndwira ucio ungi maihuire ndoro ona magithi mathia makihakaga ringi ndoro tondu maihuire ki no acio matire guku na no ndacokera acio ni agwitu mo Kristiano wa keri ni mo Kristiano umenyete kiugo kia Ngai mo Kristiano uthomaga kiugo kia Ngai mo Kristiano uheanaga indo ciake tondu ni Ngai ni aheanaga mo Kristiano ati ona ngiuma kinya haria nja no mwega no ni ari gathina tondu ukone kuheana ciene ri icio ciake ndaciheanaga muno aheanaga aigite kanua ni mwega muno no gwitundu atari atiga mwathani arogocwo acio no macoke thutha na ihenya o ndeko yothe ona ni makinyaga makoiga tore andu maraigwo makiuga ati ni no nyuaga kanini ni muramaigua ni nyuaga kanini tondu mwathani ndakiendaga ndari na fatana na mwiri ni fatana ngoro koguo ni anyuaga kanini ucio ni mutukanire ni mutwarire githemba kiu andu acio ku backslide it's so easy mwathani arogocwo aya ri ona rwimbo ruru matitigananaga niguo tunu ndi mwihiona wanyona acio maturutigana thutha ithe witu wa iguru kuma guciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũru niĩ no njĩkaga akinyia hau ndangĩkĩria hakũhoya atĩ hũnjiare rĩngĩ baba hau ndendaga gũkinya endagwo hau ha gũtinda akiuga ndĩ mwĩhiona wanyona o hau acio nĩ andũ arĩa makinyĩtwo nĩ maĩ maru mũndũ Kristiano wa gatatũ ni mundu rokinyetwo ni mai njohero nduge njohero andu arĩa mathomete science mwalimu waku akwiria niki ki njohero what is around here the productive organs haha niho njira ya uciari yothe ri mwathani arogocwo kana ni muthuri kana ni mutumia maundu mothe me haha uga me haha haha ku hangithukana mwathani arogocwo riwe ndungikigia turi gwitaga thata tondu haha ni heka atia ni hahitana you have a problem when you get to the production level ni uciaragira Ngai maciaro mwathani arogocwo because you have got to the level of production andu amoka kanitha no mage guo no moke meheane marute wira wa Ngai because they have got to the production level watu ikane kesha andu ano meguka ona wira wa Ngai ni maurutaga wega because they know what serving God is mwathani arogocwo mutungatiri umwe wa gwitu arakinya kindu gitagwo production level uga production level araheo kihunjio muthenya umwe aratangatha kwina kihunjio natangatha kwina kihunjio kuroka andu aingi muno kurae na andu makiri na gwitu to ni handu haina mirire uguo ri aikarite akiona
ore andu mokire agita evangelism akimera bia ikoina na wandu akuhoya bia ikuhoya no guikarangite hanini ri itutire gitungeria gwituikane gukura mwathani arogocwo mutungatiri agithinika akira andu aihoya please nigetha mbura ino ndigaitike akira mwathani to ne unjui na ne unjiguaga ndahoya mbura ino ndigaitike nigetha njaririe andu moke makuigue na nigetha ngwitire andu kuriwe. Now intercessors magitumwo na hau thutha wa hema magithi makiambia kuhoya na makihoya muno kigoco gikiruma gikiagira makeina na makeina aria marutaga mawira makiruta no hindi ria mutungatiri arugamire Bwana asifiwe riu itata ria mbere haleluya itata ria keri na ria gatatu mutungatiri ndarikitie kuruta wira wake gukigia nduma gukiura mbura nene andu othe makiinuka atahunjitie mainuka mutungatiri akiuria ni atia mwathani anjika. What has God done to me? Ni detado ndamwitira andu nigetha ndimwitire andu makinya guku acoke oirie mbura njage kumariria nie nani kuma umuthi ndigatungata ringi. From today I'll never serve you God. Angikone ni waconora mbere ya andu ayothe ndamera gutikura na ni kuira kuma umuthi ndigagutungata ringi. Na mutungatiri agicoka na thutha agicoka na akiambia maundu make agicoka gacohi-ini gake na maundu-ini macio mangi. Thutha wa wiki igiri mutungatiri emanga uga emanga aya nduge emanga mutungatiri emanga anyuite ona ndarona onake regerea maundu ni guo agicemania na arume atatu makimuria mutungatiri akimera mutikajite mutungatiri ndamora mothe kajite mutungatiri botige mutungatiri ithu tugwethete muno mutungatiri ni ukuririkana hindi uraharirie kigongona kiari kinene muno eni ni ukuririkana gukiura mbura nene muno eni na kuma muthenya ucio niguo ndoigire ndigatungata mwathani we mutungatiri reke tugwethete muno wiki icio igiri na gitumi ni giki ithuĩ twarĩhĩtwo 200,000 tukurage ona twacetete mĩcinga itũ tukunine no mahinda marĩa warugamire kuhunjia gukĩgĩa kĩbii gukiura tugĩgwetha tugĩkwaga na mũthenya ũcio nĩguo twamenyire we ndungata ya Ngai na nĩkĩo tũragwetha ũtũhoere tutungate ũguo tungataga. He had got to the production level no egakinya handu akaga kuona mwathani. Hello, it's called the production level. Mwathani arogocwo level ya mwisho na nĩ nditũ mũno ĩtagwo the swimming level, the shoulder level. Ĩyo nĩ ikinyagwo nĩ mũndũ harĩa akinya ona rĩu maũndũ mothe nĩ makinyire mwisho nĩ mwathani nowe ũngĩndongoria ũndongorie mwathani Jesu nderogediwe agakĩina rwĩmbo rũu ũndongorie mwathani Jesu agagĩtongoragio nĩ mwathani tondũ there is nothing else in this area as you're the only swim. Say swim. They only swim in the wisdom and the strength of the Lord. Mwathani arogocwo haha niho nginya atumia matacokagiria thuri carelessly tone kindu gitagwo production duge production level sorry swimming level duge swimming level no ikwe atumia methina atumia makinyetwo ni maetho ngwa-ini ri ero ni muthuri wi mukigu amwiraga muthuri ona we mukigu. Hello mutiraigua ii aria makinyetwo ni maeke thongwa-ini ona mario maru-ini ri meragwo nduri hakiri akoiga ona yo takiri ani muthuri urera kote kuri uhoro ruhe no ti guku ni gwitu
mwathani arogocwo mutumia mwarerirwo we nduri hakiri nitoni akinyete swimming level akirwo nduri hakiri akerwo nduri hakiri ria mbere ria keri na ria gatatu ni muthuri wake arakinya arona ni madiri hakiri arara muthuri wake nie muthuri ni ndaikara ni ndakorora ndona ni ndetikia ndiri hakiri magikoma muthuri agiciragia mutumia aranjiririe atia hwai aranjiririe ndari hakiri na ndimwirite ndari hakiri akanjira ndari hakiri ni mandari mutumia agiukira rucine arahariria ka breakfast kega tuirio twega arahariria gathuti kega no irio tuirio twega ni turiki ni turiene riu arakimuhariria tuirio twega aramuhariria gathuti kega muthuri akiuma bedroom akinya sitting room ararigwo mutumia wakwa naranjirie ndari hakiri ri ahariria atia ici arara muthuri kara haha thi muthuri wakwa ndarora ndronire ni madire hakiri no koretwo kinjira ndire hakiri na ndira confirmire ni madire hakiri no ndakorora wewe muthuri wakwa we ndungihikia mundu tari hakiri we ndungihikia uguo koragwo we smart wiro ri smart mandungihikia koguo ndeciria muno ri ni ndirecirie we wahikirie mundu ina hakiri na ndeciria ndirona hakiri ciakwa no nginya ciurire guku gwaku ngokuhoya wikete witikire undu umwe utige guthie wira tuikare muthenya wa muthe twethe hakiri ciakwa guku nigetha mutumia waku akorwo na ki mutumia aikorwo kindu gitagwo swimming nduga swimming level bwana asifiwe makinya go swim makinya haria mathire go swim akimugeria hugururu-ini muru wa mundu akimugeria hugururu-ini akiona riu guku mai ni matigire gutuika maruru kwina matunda kwina indo njega cingirika mahinda mothe mwathani akaingira thiini waku urikoragwo na matunda mega mangirika mwathani arogocwo eldoka turikie kuhunjia ndamenya kihunjio gitu hara turarekeria nduke turikie kuhunjia katuhunjie tuma nawe nao kai turikie kihunjio giki andu aria makinyete thiini wa thong'wa aria makinyetwo ni mai thong'wa njugaga mahana githiboji uga githiboji uga githiboji riu mutikwenda kunjareria ndoiga ahana githiboji uga githiboji wega wa thiboji ri thiboji ni yendete kuheo muno muno no ngenda kumenya ni yendete kuheo ri elder tamikie thiini wone uria heo ine kwaje kaingira toima namo tarore uria giki ni kina maingi tarore uria kina mai maingi kwi andu makorwo makinyetwo mahana thiboji andu aya ri kuheo matire thina uga kuheo matire thina uga kuheo matire thina makinya ni kuheo matire ki matire thina ni wacio no uria maraheo na matire thina na kuoya makoya no me thina umwe mahinda maria magathi kuheana no mahihinywo uraheirwo mbeca ni Ngai urambia kwiyata no mahinda maria wagia na thina hindi uragire na thina niguo rokire kanitha-ini o hindi urahihinyirwo ni thina niguo uracokire nyumba-ini ya Ngai kwina athuri mahetwo atumia ega muno ni Ngai makaheo ciana njega muno ni Ngai no mahinda makagia na mbeca makeananga magatiga atumia ao magathi kuoya tucungwa hiria marihihinywo ni thina noho maricoka nyumba ya Ngai menyihitie tondu mai mao uhonokio wao ukristiano wao umakinyite thong'wa no acio matire guku acio mena kuja aya kuhihinywo kuratuika undu ureko ta ndaiguaga ni development kana undu ndaigua iroka ni mweri April Thanksgiving kwina Thanksgiving na ni kuri andu magatira Thanksgiving Sunday ni kuri magatira atenia ngadira ina kiama ngagia ki agaki na magatira tondu ni maraheana
no mahihinywo ri kwagĩa gĩkuũ kwao ri nĩguo mũndũ okaga haha na bahasha mũtungatĩri tũhoere mwana waku nĩ areka kĩgerio ũkahihinywo ũgoka haha tũhoere kwĩ andũ no nginya mahihinywo nĩgetha maheane toria we no nginya ũhihinywo ine andũ a kerĩ arĩa makinyĩtwo nĩ maĩ maru-inĩ akristiano a maru akristiano a maru nao mwathani arogocwo akristiano aya makinyĩtwo nĩ maĩ maru nĩ ega mũno matihana thiboji tondũ thiboji no nginya ikare ũguo nĩgetha itĩrĩrwo ĩno wega wayo nĩ ĩrĩ kĩmũromo kĩnene kanua nĩ kariĩ ĩgaka kanua kariĩ nĩ kũrĩ andũ metũnua twariĩ pio tũnua menje ũguo oetwo nĩ Ngai ciana ugaciana uga gĩthomo uga mũgũnda uga ngari uga gakuo kega rĩu ndĩona atumia mehumbĩte no na atumia ũrĩa mena tũcuĩrĩ tũthaka aya amwe ũngĩamonire marĩ anini aya ndũngĩamendire mũndũ enje gacuĩrĩ agacanũrwo ũguo agacoka akanyita haha ũguo Kai mũndũ oiga Kai nĩ aririkana agĩcina njuĩrĩ na gĩcini gacoka akarũgama ũguo gakinya haha gakohwo ũguo akana gatũngũrũ ka ngwacĩ kaũndũ bani we nĩ aririkana ũkaheo nĩ Ngai kanua gaku nĩ kanene wega ta rĩrĩa ũkĩheo ugaciana kahora kahora brother tanyita nyitĩra birika nguonie ũkaheo nĩ ciana ugaciana nĩtũkwaranĩria ugaciana gĩthomo nyũmba ngari njega mũgũnda mũtarakiuga gakuo kega ona ciana nĩ thomu acio angĩ marathire Amerika mwathani arogocwo ũraheo kanitha mũthaka mwathani arogocwo ũraheirwo mũthuri mwathani arogocwo na ũraheo mũtumia ũraheo ũgima wa mwĩrĩ niwe nuona wĩna elders yega wĩna kanitha mwega kanitha wĩna tairo wĩna TV mwathani arogocwo kũheo wĩ mũhe wega ndũrĩ thĩna ũkĩheo no thĩna waku nĩ harĩa ũrĩthi kũheana tondũ rĩu waheirwo kĩnua kĩnene no harĩa ũrĩthi kũheana we wĩra waku heanaga na kamũnyĩrĩrĩ uga kamũnyĩrĩrĩ nduga kamũnyĩrĩrĩ cia Christian education njokeriai cia Christian education cia brigade youth utaru kwerwo ati brigade ya ganirathi kwa kwiga igua taruo no ciokera gwetetia mbeca kamũnyĩrĩ uga kamũnyĩrĩrĩ kwa ina tiga gĩkoro wana dada akĩina kwanja hau ethĩ na mũingĩ mũno ati tarore kwĩhiũria egũthiĩte hau ehiũrie tuone no gũkũgirĩtie ũka kwĩhiũria we ti ndogĩtũgia nĩ harĩ mũndũ gũkũgirĩtie ati egũkĩte nĩgetha tuone na karatũ kerũ ndĩrakĩheirwo nĩ mwathani thĩna waku nĩkĩ mwathani arogocwo mwathani aranjĩra call unto me I'll show you great things that you have never thought about nĩ Jeremiah 33:3 call unto me I'll answer you I'll show you great things that you have never thought about angĩkorwo kĩrĩa mwathani akũhete nĩ kĩrĩa wĩciragia ndũrahoya agakũhe kĩrĩa ũtarĩ mwathani arenda gũkũhe kĩrĩa ũtarĩ weciria that thing that you have never thought about angĩkorwo ndũrĩ weciria no ũtware Prado waheo nĩ mwathani Prado ũmenye nĩ ũhoete ya kũigua angĩkorwo ciana ciaku citirĩ ciathiĩ Amerika tondũ andũ matũire makũnyũrũrĩtie harĩ ũrĩheo ciana cikinye Amerika ũrĩmenya mwathani nĩ ũmũhoete agakũigua mwathani arogocwo ũkaheo no hĩndĩ wathi kũheana come on talk to me kamũnyĩrĩrĩ acio makinyĩtwo nĩ maĩ maru uga maru rĩu ona nĩngĩririe ndagĩka the production level nĩ hondĩ ndorete kũrĩkia the production level aya nĩ andũ ega mwathani arogocwo nĩ makinyĩte handũ ha gũtungata Ngai matungataga Ngai na ngoro ĩmwe
amari ntakaro wajuru akoiga ni mundu ireri mwathani arogocwo tondu Ngai ni amuruireire tathikiriria wega iyo ina mai riu ri andu aya ri kamuromo kao ga kuheo ti kanene tondu andu aya reke ngimwire aya ingi ni aria maheagwo ni Ngai through uria Njeruthi gwaroigire turathi ku launch rwimbo rwa Njeruthi ga ndoima guku ni kuo thiete akoiga hiria wanyonirie kuhoya nidakenire namenya kurevata wakuri iguru nikuri wiguaga mundu tituguturagia ndu getana iguru tituguturagia ndu gathai aya metanaga na iguru makaheo na tondu nginya muromo wao wa kuheo ti munene maikaraga na mahoya mwathani arogocwo nona maraheo kahora tabotige ungi imagine birika ore kuheagwo tahe birika riu ucoke wone ino raheo ni ukuona tofauti ya muheanire mwathani agakuhe ciana agakuhe ng'ombe agakuhe mutumia agakuhe ngari kahora mwathani arogocwo ni andu igana mahetwo ni mwathani u kahora angiona mahetwo ni Ngai indo turia tukite twi mutumenyerere mwathani arogocwo ni kuwe birika yo unjikirira ni kuri andu indo ciao kuria macirutite ni kunyururio muno ni andu ni kuri andu monete indo ciao na njira nditu muno ya mahoya ya kwirutaniria ya kwima muthuri watigirwo ni mutumia wake mutumia watigirwo ni muthuri wake ciana ciake ikenyua fangi it is through hard pain nake akinya kuhe mwathani akinya ni gucokeria mwathani hallelujah hallelujah uyu ndoi uyu kuheana ni kuga atia mwathani arogocwo oguo ahetwo ndari thina akiheana mwathani arogocwo aheanaga oguo tondu uguo noguo mwathani amwete na andu a mwico ri metagwo the jug metagwo jagi ni a mwico piu aya kanua kao ni kanene mwathani arogocwo no matire thina na uria maheirwo taikia thiboji hau matire na thina uria maheirwo ikio hau he jagi ino gutira makania kana rahetwo no horo wa kuhihinywo ndukihinywo gutira makania kana njira ya kuhihinywo thengio gutira makania kana njira yao kamunyerere mwathani arogocwo gutira makania kana ni tajagi ni kuninite mai gutira makania uria kuhetwo ni mwathani arogocwo it doesn't matter how they had been given these people ni makinyete kindu gitagwo the swimming level the level of giving matua kuheana aya maitagirwo na matimenyaga ni atia kurathie cigathira mwathani akongerera ingi mwathani arogocwo bwana asifiwe aya nio mainaga ta Anastasia wa Karanja makoiga atia ndoka kiugo ni kiria theru haria mahota neirwo ni Ngai haria matuite matua kurungama na kiugo kiama na kio igu haria matuite gutiganeria achia rugendo matitigana mathaa makwa ni mathiru no ndagwika uu elde mukwihondeka ingi 10 ndikie ndirenda kuhoya ni kwahotekana wethikiriria no amenya you are the uncle level we no hinyirwo na niona maundu maria uhinyitwo nimo na nirenda Ngai akwambatirie agutware to the knee level
nĩ kũrĩ andũ makinyĩte the knee level na nĩ marona maũndũ mao matirĩ maragĩrĩra. You need to go to the production level na nĩ ũrona Ngai no agũkuhĩrĩrie. Ona nĩ kũrĩ andũ marenda gũkinya to the swimming level. Tũkũhoya nawe hamwe ona ti niĩ, nĩ Ngai ũgwĩka. He will take you to the next level. Wĩtĩkĩre ũciarĩre Ngai maciaro. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ndũgatuĩke wa gũcehwo wa gũteo. Ndũgatuĩke we nĩ kũrengwo rĩrengwo no teo. Ũtuĩke we wa gũcehwo nĩgetha ũtuĩke wa gũkũra rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru harĩa mahota Ukabra tona we Chetraira monada toya mona Veria Ajiaro gendo Toiga krere Sidie Nidira gũcenjia mũtũrĩre waku ndĩrenda we ũke nĩgetha wĩre Mwathani agũtware to the next level. Ni ndũranjĩra ũndũ ũroka kwĩra Mwathani okorwo nĩ ciana ciaku ũkothaithanĩre ciana ciaku okorwo nĩ mũthuri waku na nĩ ona harĩa arĩ ndũtige gĩkoro kĩa ũguo kũma tiga kũma ngoro ũke nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru harĩa mahota nĩguo nĩ Ngai Fatara orenda nitia oka kũnjĩra kuhĩrĩria haha wĩra Mwathani arakwĩra kuhĩrĩria ũnjĩre. Come call unto me, tell me what you want. I am your daddy, I will give you. I am Mana Mwathani wao I am at your Oh yeah I am Mana I am Mwathani wao I am at your This is so wonderful. God bless you. Okay, to elders here no go wero ya on the Mwathani. I am Mana Mwathani wao. I am Koguo niwe uĩ mathĩna maku ũngĩkorwo no ũhote gũturĩria Mwathani maru maya tũgeraga maũndũ kũraihu. If you can kneel down and tell your God what you want, angĩkorwo no ũhote gũturia maru turia ũmwĩre Mwathani nĩ ndoka kũrĩ we. Angĩkorwo tokinya nĩ kũrĩ andũ matangĩhota either nĩ ũndũ wa ũkũrũ kana wa ndwari. Angĩkorwo ndũngĩhota ũikare ũrũgamĩte Mwathani waku, angĩkorwo no ũhote gũturia maru nawe wĩ kũu arĩria Mwathani waku ũmwĩre ũrĩa ũkĩenda. Bring your prayers together and supplications. Nĩgetha Mwathani aigue ibatara ritũ as the elder takes us through the prayer. Reke twĩhokere Ngai maũndũ marĩa tũramwĩhokera
this afternoon. Our God and our Father, we come before you this afternoon. We want to thank you. We want to worship your holy name, oh God. We want to thank you for your word this morning. Thank you because you have told us that a man shall not live by bread alone, but through every word that comes from the mouth of God. Thank you for that word that you have given us today, oh God. How we pray that that word will have a place in our hearts this morning, oh God. We want to commit these dear ones to your able hands, oh God. Whatever they are trusting you for, may you give it unto them in the name of Jesus. The word of God says that those who trust in you are like Mount Zion, which cannot be shaken, oh God. We speak the blood of Jesus over their lives, oh God. We cover them with the blood of Jesus. We hide them where the devil cannot find them in the name of Jesus. We thank you, Abba Father. The Bible says that gold and silver belong to you, oh God. How we pray that you are going to grant them whatever they are trusting you for in the name of Jesus. We thank you this afternoon. Nitwakugosha Ngai na nitwakunenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marwarĩte, we speak healing right now in the name of Jesus. Your word is a strong tower where the righteous run to and they are safe, oh God. We are running to that name this afternoon, oh God. How we pray, anyone who is sick, we speak healing in the name of Jesus. You are striped on the cross so that we can be healed. We are speaking healing in the name of Jesus. Those who are in captivity from Satan, we set them free right now in the name of Jesus. We plead the blood of Jesus over their lives in the mighty name of Jesus. Niwega Ngai, nitwagucokeria ngatho na nitwakunenehia. Ndungata ici ciaku cianyiha mbere ya kĩgongona gĩaku. Ciaturia maru nigetha cinyihe mbere yaku Ngai. Nĩ mahoya maitũ that you are going to hear them, oh God. It is our prayer that you'll meet them at the point of their needs in the name of Jesus. We rebuke the devourer on their behalf in the name of Jesus. Satan, we render you powerless right now in the name of Jesus. We send you to hell because that is where you belong. Niwega Ngai nitwakinenehia rĩĩtwa rĩaku na nitwarĩgoca. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. We don't know whether there is anybody who had come to get born again or kete kuhonoka tonokoro no kuhoteke. If there is anybody, thank you. Muthi mwitikitie ati ithe witu nieka na niahingia. God bless you. God be with you. Umuthi ndi mwena wa Karati na Nyeri. Muthenya wa kiumia ngakorwo ngĩhunjia kũrĩa PCA Marima Gatundu. Sunday wengine hujia kanitha wa ICCNS Kariobangi South. Rĩu ni mũngĩhe ngeithi nĩ ngatwara kũu tondũ nĩkuo ngathoma. Ndigathoma gwitũ, ngathoma Gatundu. Nĩ mwahe ngeithi. Nake Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. God bless you. Ikigodo tiri ahe tukimwira arathimo abarikiwe Mwathani akũrathime mũhunjia witũ na Ngai wa muoya gwĩke wega ona ũkĩheana kiugo kĩa Ngai na gũtongoria Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega tũgũthiĩ kwa iheo citũ.
tuhoe nĩ ũndũ wa mũhothi awa thĩinĩ wa wa Yesu Kristo. Twĩna ngatho nyingĩ mũno tondũ wa gũkorwo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkoretwo na ithuĩ Mwathani thĩinĩ wa mawĩra maitũ kiumia gĩthiru, waningĩ watũma Mwathani tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku theru. Thank you nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩrĩa Mwathani twakũrehere ĩrĩa ya gĩcunjĩ gĩa 10 ya mũhothi Mwathani wa gũcokia ngatho. Ona hihi no korwo kũrĩ Mwathani marĩ maciaro ma the first fruits, amũkĩra ngatho citũ ithe itwa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũteithia tũririkane atĩ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene mũno Mwathani ma magegania. Ũgatũrathimĩra Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ũgatũrathimĩra thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga, ũgatũrathimĩra thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ. Ona ningĩ ithe itũ wa matu-inĩ no ũtuonekere na njĩra cia magegania mũno. Oya ngatho citũ rũciinĩ wa ũmũthĩ ithe itwa matu-inĩ, nacio indo ici Mwathani twakũrehere. Twahoya Mwathani ithiĩ na mbere kũruta wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ, ona thĩinĩ wa mũciĩ witũ, ona thĩinĩ wa parish ĩno itũ, ona Kenya ng'ima, nĩgetha kĩo kiugo gĩaku itherũ gĩtambũrũke Mwathani, gĩkinyĩre Mwathani arĩa matarĩ makĩigua, na mekũiguo Mwathani no tũgũcokia ngatho tondũ ũrathimĩte kĩrĩa Mwathani tũhete. Namo mawĩra macio maitũ macio tũrutaga ithe itũ matu-inĩ, marĩ ma kwandĩkwo, marĩ ma kwĩyandĩka, marĩ ma biacara, marĩ ma ũrĩmi Baba. Ngai mwega na mũigua tha twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio mothe. Na rĩu tondũ tũrekere thĩinĩ wa kĩmera kĩa mbura ĩrĩa twetereire Mwathani, arĩa Mwathani na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa ũrĩmi, no tũkũria Baba ũtuonekere na mbura, ũtuonekere na maciaro, ona ũtũgitĩre Mwathani kuma nyamũ iria ithĩnagia maciaro maitũ. Hamwe na ũguo no tũgũcokia ngatho no ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtheru kĩu Mwathani twaigua ũhoro wakĩo. Ngai mwega na mũigua tha twahoya Mwathani ũtũteithie, ũhingũre matũ maitũ na meciria maitũ, nĩgetha nĩguo ũhonokio witũ Mwathani ũcio Mwathani watwĩtire through nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Tũrore Mwathani kana tũrĩ o kũrĩa thũng'wa-inĩ, kana tũrĩ maru-inĩ, kana tũrĩ njohero-inĩ, kana nĩ tũkinyĩte level ya Mwathani ya gũkorwo nĩ gũtubĩra tũratubĩra. We are swimming, Lord, because of your great love. Na nĩgetha naguo ĩtuĩke reflection Mwathani ya ũheani witũ thĩinĩ wa wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ, thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku ithe itwa matu-inĩ. Rathima Mwathani mũheani wa kiugo Mwathani, nĩgetha o harĩa hothe ũngĩmũtũma Mwathani agĩe na kiugo kĩna ũrutani ya kũhutia Mwathani meciria maitũ na ngoro citũ, ona relationship itũ ithe itwa matu nawe. Na rĩu tũkiumagara ithe itwa matu-inĩ, umagara na ithuĩ na ikaranie na ithuĩ kiumia gĩgũka, ona ũtuonekere maũndũ-inĩ mothe maitũ, twahe ũguo nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Naguo wega wa Mwathani Jesu Kristo, wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ ona hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũkũmũtongoragia njĩtagwo Karĩithi wa Cira kuma mũciĩ wa Ragati, na makĩria moguo ndĩ mũhonoku. Tũkuma na rwĩmbo namba 30 icio njerũ na icio ngũrũ namba 22, na ndamwendera wiki njega. Mwathani amũrathime.